Thacio gwetha imwe gatigaria ndagika 27 umuthi muthenya wa gatatu muthenya wa keri wa mweri wa July tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nyambie na ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ngathĩti ĩrĩa Ruto's draconian bill on protest gathĩti nĩ iratarĩria atĩ kwĩna watho mwerũ ũrathugundwo nĩ thirikari na watho ũyũ wakinyanĩra nĩ watho ũroka kũhingithia maandamano mothe nĩ maroneka nĩ mathiĩte na mbere na gũtherema na kwoguo ũyũ nĩ watho ũrĩa ũgũka gũtuĩka mũhĩnga wa maũndũ mothe marĩa mangĩhana tarĩ ma maandamano harĩ mamwe marĩa me thĩinĩ wa watho ũyũ nĩ ũrĩragwo wethe rũtha rwa borithi ũtaneka maandamano ũgacoka ũkerwo atĩ no mũhaka ũkorwo ũkĩrwo kana ũtarĩrio kũrĩa maandamano mangĩkĩrwo kwoguo angĩkorwo ũregenda gwĩkĩra maandamano gũkũ Nairobi wahota kwĩrwo maandamano kũrĩa ũkũmekĩra na kũu kũraya nĩgetha matigekĩkĩre gatagatĩ ka Nairobi no rĩeragwo gatarĩria nĩ andũ aigana maroka maandamano no heane marĩtwa mao ũngĩheana marĩtwa maroka maandamano atĩa nĩkĩo ndoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũhĩnga na kũgiria maandamano na maũndũ maya mothe nĩ megwĩkorwo kana ona nĩ matemanĩtio kũrĩa bunge-inĩ ithugunda rĩa women rep wa gũkũ Nairobi nĩgũka nĩgetha gũtarĩria maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard blood money ngathĩti nĩ roiga ici nĩ mbeca cia thakame ona ngathĩti nĩ roiga almost ajichwo nĩ ta kĩũndũ kĩhana kĩa magongona thakame ũrĩa ĩraitwo na yacoka gũitangwo nĩ thirikari andũ arĩa me thirikari-inĩ magateng'era na marateng'era na iheo magacoka gũteng'eria tũbeca makiugaga nĩ twahotha mbeca ici nĩ tweheria bili ya thibitarĩ nĩ tweheria bili ya mocarĩ ngathĩti nĩ roiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekwo gĩa kũgegania atĩ nĩ mũndũ ũroragwo mwena ũyũ ũngĩ ũgacoka ũkaigua aca rĩu tondũ nĩ akua nĩ tũkũrĩha thibitarĩ nĩ tũkũrĩha mocarĩ maũndũ mangĩ me magigi mũno marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya People Daily Inside Bitter Wars tearing Raila Party gathĩti rũraiga kĩama kĩa ODM nĩ kĩama gĩkoretwo kĩna ngucanio nĩ kĩama kĩrorete gũtarũrũkanga nĩ ũndũ wa mbara iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kwehereria maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie rĩu kwĩyumĩria mũingĩ-inĩ maũndũ mambĩrĩirie kwĩyumĩria ũtheri-inĩ no ngathĩti no rũraiga nĩ gũkoretwo na mwaki ũkoretwo ũgĩthegea na kĩama gĩkĩ kĩrĩa kĩanakorwo gĩ kĩama kĩnyitanĩte wega na kĩama kĩanakorwo kĩna uge maũndũ nĩ makoretwo me magarari gũkoretwo na mbara itarahithĩka hihi ici nĩcio mbara irĩcoka gũtuĩka tarĩ cio gĩthia gĩa kĩama gĩkĩ kĩa ODM ngathĩti ihana ũguo na reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard ngathĩti nĩ roiga atĩ ici nĩ mbeca cia thakame nĩ ta igongona rĩkoretwo rĩkĩrutwo thirikari ĩgakũraga ĩgacoka gũka kũrehe mahũa na ĩgacoka kũrehe tũbeca na mbeca ici irareherwo bamĩrĩ gũtarĩ mĩario ya kana kĩhoto nĩ gĩgũkinyĩrwo kĩa mũndũ wa ũrĩa ũragĩtwo gũtarĩ mĩario ya kana arĩa maroragana nĩ megwĩkorwo makĩũrio kĩũria kana nĩ mekwĩrwo matacũkia ma kĩwatho andũ no kũng'aũrwo marang'aũrwo andũ no kũragwo maroragwo hĩndĩ ĩrĩa andũ moragwo gũtirario maũndũ ma kana kĩhoto kĩa andũ aya nĩ gĩgũkorwo gĩkinyĩrwo na hĩndĩ ĩrĩa ona kwario kũrario mĩario oro ũguo ĩroneka nĩ mĩario mĩraru nĩ ta kũgũra thakame ĩyo ĩitĩkĩte na nĩkĩo kũrahanyũkio tũbeca reke ngũhe ũhoro wega Boniface Mwangi Kariuki ũyũ nĩ mwanake mwĩthĩ wa mĩaka 22 ona ndarĩ maandamano-inĩ ona gũtirĩ nyĩmbo cia nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ ainaga we oimĩrĩte gũkorwo agĩgetha mũthenya ũyũ wa maandamano Kariuki hĩndĩ ĩno ya maandamano we oimĩrĩte gũkorwo akĩendia mask nĩ ikoragwo ikĩgũrwo mũno nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa mĩrũrũngano na maũndũ kũndũ guothe ũrĩrĩkane nĩ makoretwo me maritũ uchumi wa bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũritũha mũthenya wa mothe nĩ kũrĩ andũ mararara ũguo matarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa kwĩ mathĩna maingĩ marĩa Kenya makoretwo makĩgerera no kĩo Kariuki ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ũgwati we nĩ oimĩrĩte na tũmaski twake nĩgetha akendie onekana nĩ ekuona kanyamũ ka hwaĩ-inĩ ona akono kanyamũ kanini hĩndĩ ĩno kwarĩ June 17 maandamano marĩa marĩ barabara-inĩ marĩ maandamano ma kuga borithi nĩ moraganire mũno matigithie maũndũ ma njũragano Kariuki ũyũ gũtarĩ hĩtia atĩtie ona Kariuki atarĩ na itharaita arũgamĩte gũtarĩ ũndũ areka mũru nĩ acokire gũkorwo nĩ mũborithi na akorirwo nĩ borithi mahana nyamũ andũ monekaga nĩ manyoteire thakame magĩcoka kũmũratha mũtwe mũborithi ũyũ aratha Kariuki mũtwe acokire kũmũtigania hau thakame itĩke acoke gũkua na Ngai nĩ mwega maũndũ maya mothe nĩ macokire kuoywo kamera-inĩ gũtĩ angĩarĩ na kamera tũngĩokire kwĩrwo Kariuki nĩ njangĩrĩ hihi ona nĩ tũngĩkoretwo tũkĩrwo atĩ Kariuki arathirwo akĩiya kana agĩka maũndũ mangĩ ma wĩkinaĩ no ndeto ici ciothe nĩ ciacokire kuonekana na gũkĩonekana gũtiarĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩa Kariuki gũkorwo akĩhũrwo rithathi ya mũtwe Kariuki nĩ acokire kuoywo nĩ andũ a wendi mwega na makĩmũtwara thibitarĩ na akoretwo thĩinĩ wa
ICU aracokire gukwira thibitari nene ya Kenyatta thutha wa gwikara utungatini wa ICU kahinda ga thikũ 12 kiria giki hano toguo ndagweta ati Kariuki oragirwo maandamano-ini atari wamo na ningi maya mari maandamano makuga borithi ni moraganire muno borithi matigithie njuragano hindi ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ na mathugutani ũndũ wa Albert Ojwang gũtuĩka nake nĩ akuĩtwo akarutwo kwao mũciĩ agathiĩ kũragĩrwo ceceni-inĩ ya borithi. Kariuki nĩ aragĩkuire na arakuire mũthenya wa iyo. Thirikari yekire atĩa akua? Thirikari yahanyũkire kwanĩrĩra atĩ bill ciothe cia thibitarĩ nĩ cieherio. Ona thirikari ndĩraria ũhoro wa kĩhoto gĩa Kariuki, ndĩraria ũhoro wa muoyo wake ũrĩa wanangĩtwo ta atĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Family ya Kariuki nĩ ĩroiga ona ndĩraheo kamweke ga gũkorwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri nĩgetha marute statement yao kũrĩ borithi. No thirikari ona maũndũ maya tekũmarũmbũiya ĩrateng'erire na mbeca. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale, Kariuki hĩndĩ ĩrĩa arakuire arahanyũkĩte kuga bill cia thibitarĩ cia Kariuki na andũ arĩa angĩ tũngiuga moragirwo kana magerirwo ngero hĩndĩ ya maandamano ati mbeca icio ciothe nĩ gũkorwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. No Kariuki ũririkane ndegũcoka muoyo na kũngĩcoka gũtuĩka bill nĩ yarĩhwo. Family ya Kariuki ũririkane nĩ kũrwo morwo nĩ mwana wao oro ũguo gũtirĩ mbeca ingĩcoka gũtuĩka nĩ igũcokia muoyo wa mwana wao. Bill ya Kariuki narĩ ciringi 815,800. Yes, ĩno nĩ bill nene, gũtirĩ mũndũ wĩna nganja, no na bill ĩno no tuge gũtingĩrarĩ nayo korwo Kariuki ndarathirwo na kĩrathwo nĩ mũborithi ũhana nyamũ gũtarĩ mahĩtia ekĩte. Emily Wanjira nĩwe mwaria wa family ya Kariuki aroiga mũndũ wao kũragwo nĩgetha mũcoke mũreherwo mbeca kana mũcoke mwĩrwo nĩ mwehererwo bill. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana tarĩ gũthirĩkia mũrathirĩkia andũ arĩa mena kĩeha na andũ arĩa mena maithori makũragĩrwo mũndũ wao. Nĩ ta kũraga mũndũ ũcoke ũthiĩ wĩrĩrithie mathiko-inĩ make. O nĩguo ũrĩa wĩtagwo ũhinga wa ndaimono. Wanjira aroiga Kariuki wao ona nĩ kũrathwo atangĩarathĩtwo handũ ha kũrathwo acokia gũcoka kwĩrwo atĩ nĩ arĩhĩrwo bill na agacoka koiga arathĩtwo gũtarĩ na gĩtũmi gĩa gũkinyĩrĩra atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrathwo. Na aroiga atĩ andũ matirĩ menda mũndũ wao acoke gũtuĩka nĩ agerwo ngero nĩgetha maheo mwerekera wa kwĩrwo atĩ nĩ marekerwo maũndũ ma bill kana mahotherwo mbeca cia ũhinga nĩ abithaa gĩthirikari. Aya abithaa gĩthirikari mabatiĩ gũkorwo makĩrangĩra andũ nĩgetha andũ matigacoke gũtuĩka nĩ magerwo ngero, ti gweterera andũ moragwo oro ũguo ta nyamũ macoke mateng'ere na thendi ciganona makĩyugithagia atĩ nĩ maũndũ maya otogũndũiga nĩ ũhinga. Ũyũ mwaria wa family ya Kariuki aroiga ndũngĩgĩũka wĩ thirikari ũrage ciana citũ ũcoke wĩyugithie atĩ wĩna tha ciyũrĩte ngoro na ũgũcoke uge atĩ nĩ warĩha bill ya thibitarĩ kana uge nĩ warĩha bill ya mocarĩ. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ũraiga nĩ ta ritual, nĩ ta magongona mararutwo magongona ma thakame, tondũ ndeto ĩno ti ndeto ĩmwe. Ĩno nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩcokera, nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩonekana bũrũri-inĩ wa Kenya. Hĩndĩ ciothe thirikari ĩkoragana ĩgacoka gwĩtua ĩna kĩeha na ĩgacoka gwĩtua ĩna mũcakayo na ũhoro wa kĩhoto kĩa andũ arĩa moragwo guo ndũrarĩrĩrio. Na maya nĩ maũndũ ma kwagĩra kĩene mĩoyo ya Kenya arĩa makoretwo makĩũragwo. Na ngathĩti ĩno ũraiga nĩ ta kũnyarara na kwagĩra andũ na arĩa maracakaya kĩene. Nĩ ta ũrĩa Harry Brown wa kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika oigĩte thirikari ĩgakunanga magũrũ ĩgacoka ĩgakũrehera mĩtĩ ya gũthiĩ nayo, na thirikari ĩgũkaga gũgũtarĩria kana gũkũiguithia atĩ ithuĩ tũtirĩ oru ine nĩ twakũrehera mĩtĩ ya gwĩtirimia. No ririkane o acio marakũrehera mĩtĩ ya gwĩtirimia nĩo marakunangĩte magũrũ. Kenya mĩtĩ ĩno nĩ ya gwĩtirimia nĩ mbeca ici cia kũgũra thakame ici ikoretwo ikĩrutwo nĩ ateti a ndaiga makoretwo mena ũhinga ngoro-inĩ ciao. Thirikari nĩ njũragani ĩgacoka ĩgetua atĩ no yoka gũkũhe pole na ĩgoka na tũveti na tũbeca twa gũkũnengereria nĩgetha atĩ we wigue kana ũriganĩrwo mũndũ wanyu nĩ arĩkia gũkua. Yarĩkia kũheana pole icio, thirikari ĩroima hau ihenya ĩgathiĩ kũng'eana kũraga andũ angĩ nĩgetha yone rĩu ningĩ gwa gũkĩrokia mbeca o ingĩ ici cia thakame. Tũgĩcoka kũrĩ Ojwang, ũyũ nake arĩ mwanake mwĩthĩ warutĩtwo moko-inĩ ma aciari ake kũrĩ mwena wa Homa Bay. Arutwo Homa Bay acokire kũrehwo gũkũ Nyairobi Mburuguto. Kumbe ona mokaga kũmũraga tondũ ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ũtukũ ũcio anyitirwo. Ojwang ona kũrara ndararire arĩ muoyo ũtukũ ũcio noguo oragirwo na oragĩirwo ceceni ya borithi ya Central. Ojwang ririkana nĩ arĩ na mũtumia, nĩ arĩ na kana kanini, kana gaka kanini gatikona ithe rĩngĩ ona kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ kwarutwo mbeca cigana. No hĩndĩ ĩrĩa oragirwo nyina, ithe, mũtumia na kana gake kanini nĩ mekorire mahetwo maitho maingĩ nĩ anene a gĩthirikari na magĩethwo mũno na njĩra nene. Ona he hĩndĩ maikarire metha ĩmwe na Johnson Sakaja, gavana wa Nyairobi. Atongoria kũrĩa kwa mwena wa Homa Bay matongoretio nĩ gavana wĩtagwo Gladys Wanga nĩ mahanyũkĩte kwao mũciĩ na mahanyũkĩte mena ibeti ciĩhũrĩte mbeca o ũndũ ũmwe na iheo ingĩ iria famĩlĩ ĩno ĩrĩirwo. Amwe arĩa matũmanĩte na mũhothi wa mbeca kũrĩ famĩlĩ ya Ojwang nĩ President William Ruto ũndũ ũmwe na Raila Odinga. Na gũtuĩkaga atĩ President aneanĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2 ithe wa Ojwang etagwo Opio erirwo mbeca icio nĩ oimĩrĩte kuga nĩ thengio mũno President, na akiuga atĩ President nĩoete Ojwang na ũritũ tarĩ mũriũ wake. Wanga nake
no waigaga uria president aturitwo ni gikuo kia Ojwang ati na nikio aneanite kimajika giki gia ciringi milioni 2 ona gugituika mzee Opio ithe wa Ojwang ati ne gwakirwo nyumba ya bedroom 3 nigetha akorwo agikara wega thutha-ini Opio ni acokire kuga kana akiyumiria kuria na ngathĩti ĩno na akiuga ni ahurirwo thimu ni president William Ruto na ati president amuhurire thimu kuhe pole na ati hindira marire na president ciringi icio milioni 2 no guo ciatumirwo muthenya ucio makoretwo makiaria na mutongoria wa bururi Raila nake ni ahanyukite na ciringi milioni 1 Sakaja nake akiyumiria akiuga ati ngarama ya mathiko no kurugamirira oho ni igire ni guthomithia mwana wa Ojwang na ati muka wa Ojwang nake ni gukorwo akirihirwo fees ciothe cia college oho gwicoka gutuika ati mutumia wa Ojwang na ni gukorwo akiheo wira kuria City Hall arikia mathomo make ma college oho family ya Ojwang na yacokire kwirwo ni kugurirwo broti kuria mwana wa Homa Bay na ati ni megucoka makirwo tunyumba twa gukomborithia mutaranda nigetha magie indo maya mothe ni maundu maracenjanio na thakame ya mundu wa wetagwo Ojwang tondu ni ma korwo Ojwang daititwo thakame matigira heo iheo taici giki ni kiundu gia thakame na ngathĩti ĩno reiga ni ta thakame iragũrwo na mbeca ngathĩti ĩno ireta kiundu giki giothe a tragic pattern mundu akoragwo ni thirikari o thirikari igacoka guteng'eria tubeca na iheo ingĩ nyingĩ cia maratathi na thakame igacoka gutuika ya mundu uria woragwo ni ta ya urirathi ugu ni ariganira gutiri undu ungi ta maundu megiĩ wethi wa kihoto marakorwo makiario o tiga andu gukorwo makihanyuka na tubeca na kuhanyuka na iheo ta ici datariria cia kuria kwa mwena wa Ojwang Eric Mukoya ni executive director wa International Justice Mission bũrũri-inĩ wa Kenya na roiga korwo thirikari ni yoete Ojwang ta mundu uyu ti muhothi angĩrahũthĩrwo ti mbeca cia mocarĩ kana mathiko mangĩraharĩrio akĩragwo atĩ mathiko matigũkorwo makĩrĩ na ngarama tondu ati andu ni megũkorwo makĩrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko Ojwang angĩrĩ muoyo mwana wake ni angĩrĩ na mundu areta baba mĩoyo ya andu ndĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ atuo thũgũrĩ atĩ mĩoyo ya andu nĩ ĩrĩũkaga ĩgaitĩrĩrwo thioro ũguo gwacoka kũhanyũkwo thakame ya mundu igacoka gutuika ni yagurwo ciringi ciganona ati no waraga mundu no riu ni gwakia wacoka wateng'eria mbeca nigetha andu o macoke gutuika ni megukira ngathĩti ĩno gĩkĩ ni kiundu ireta tragic pattern kiundu gikoretwo gĩgĩcokera turi hau gutire ndeto ĩrĩa ĩroimĩra ciĩgiĩ Ndiang'ũ kinyagia ũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Ndiang'ũ ndoĩkaine kũrĩa arĩ nĩ thikũ ya 12 kuma hĩndĩ ya Ndiang'ũ yanyitirwo mĩgwate no nĩ agĩtwo kuma hĩndĩ ĩyo rĩu DCI Mohamed Amin nĩ athĩtwo gũkorwo agĩkinya igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ nĩgetha akorwo agĩtarĩria na oige kũrĩa Ndiang'ũ ahithĩtwo jaji wa igoti-inĩ nĩ wĩtagwo Chacha Mwita ndanenda kũheo ng'ano ihana tarĩ ng'ano cia mũrimũ tondũ borithi nĩ makoretwo makĩheana ng'ano nyingĩ na makoiga tio mena Ndiang'ũ magacoka makoiga atĩ nao nĩ makoretwo makĩmwetha jaji nĩ aroigĩte atĩ borithi ni kuikaine wega nio mathiete mucie kwa Ndiang'ũ kule mwana wake no hindi iria gwacokire gutuika ati ni agwo hindi borithi ni makoretwo moima gwake Ndiang'ũ athiete kugirwo gwake ni ngari muthemba wa Subaru ngari tanyihire 10 na abitha akihiria borithi na igoti-inĩ ndeto ĩno nĩ ĩrakanĩte mũno mawakiri a Ndiang'ũ na arĩa angĩ merutĩire magĩthiĩ na mbere na kuga maũndũ maya no nginya marũmĩrĩrwo nginyagia Ndiang'ũ akorwo nĩ ekũneanwo igoti-inĩ na igoti rĩroiga aneanwo akĩrĩ muoyo kana angĩkorwo ona ndakĩrĩ muoyo ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard thirikari ya President William Ruto ironeka hana thirikari ndukanire ona riu kwina ciuria no waragia handu-ini ha thirikari ino nĩ thirikari ina mwaria ni kuri spokesman wa thirikari wetagwo Isaac Mwaura uria maita maingĩ wonekaga kari mundu utaremenya ni ta gutukanirwo ni ta kuhurana mitwe tondu wathikiriria abitha thirikari makiaria mararia uyu ngiakaria maundu mugaruka thirikari ya President William Ruto ni ironeka ni atiganĩirie mubango wa ndũmĩrĩri ciothe cia thirikari kuma handu hamwe mubango uyu ukoragwo ũgĩkinyanĩrio nigetha kwage ihĩngĩca cia mĩario koguo gũgacoka gutuika ati mĩario yothe kana mĩrũgamo ya thirikari ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtarĩrio kuma handu hamwe nĩ ĩretagwo centralization no maũndũ maya nĩ matiganĩirio nĩ thirikari ya President William Ruto rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ũraigua abitha ũmwe wa thirikari oiga ũũ ũngĩ nake aikarĩte kona ĩngĩ akanĩrĩra akoiga aca ũcio waria maũndũ macio mbere tiguo rĩu nĩ ndĩramenya maũndũ ũrĩa maikaire nĩkĩo Kenya mũthenya wa ũmũthĩ matukanĩirwo biũ tondũ ona thirikari nĩ ĩroneka nĩ ĩtukanĩirwo abitha ayo matukanĩirwo gũkĩra mũingĩ orakora gũtirĩ abitha thirikari me mũtwe ũmwe kuma arĩa metagwo advisor wathi kwĩ minister wathi kũrĩ abitha angĩ anene a thirikari o mũndũ araria mĩario yake mĩario tarathiĩ kũringana othe makĩaria mararia makoiga ũyũ nĩ mũrũgamo wa thirikari ũyũ ũngĩ nake atua kwaria akarũgama akoiga aca ũcio kwarĩtie kabere ndaramenya ũrĩa aroiga rĩu niĩ ndĩraria maũndũ marĩa megiĩ mũrũgamo wa thirikari ica ikuhĩ
Oyo konetu agitwo mwali wage thirikari ni arekirwo jono ni minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mwaura ni aroigite agikorwo ndurihite hasra fund wedo koyo tugata washa na ke minister Duale aroka aroiga ehe mwali wage thirikari ndaramenya ni arahenia andu kana ni arahingisha andu aroiga aca no nginya andu othe mena thire wa hasra magakorwo makiheo utugata washa mweri muthiru o ringi Mwaura ni onekanire mundu mutukanire uhoro-ini wigie mihuri ya thirikari Mwaura okire kwaria na andiki a mohoro na akiuga mihuri ya thirikari ati nima wabici-ini ya munene wa utugata wa muingi na akiuga ogakaneka undu kahitũkĩtio nĩ mbunge thutha wa thikũ ciganana uyu Mwaura ningĩ nĩ ahanyũka akiuga ehe Mwaura o uyu akiuga na ihenya akiuga reke iru ndĩmwĩre maũndũ ma mĩhũri ya gĩthirikari ndĩrĩ wabici-inĩ ya mũnene wa ũtungata wa mũingĩ rĩu nĩ mĩhũri ĩna Attorney General ona Mwaura nĩ ageragia kana akiuga ciugo iria cionanagia biũ uyu nĩ mũndũ ũrĩirwo nĩ maũndũ akiuga mũhũri wĩna Attorney General tondũ watho wa bũrũri nĩguo ugĩte ũkarigwo kiumia kĩmwe mbere ĩyo ndamenyaga watho ũrĩa ugĩte no maya nĩ maũndũ maronania harĩa thirikari ĩkoretwo ĩtukanĩirwo thirikari-inĩ Ngathĩti no rega gutikoretwo kumenyeka wega nĩ nako tondũ tukiaria uhoro uyu waigie SHA Mwaura aroiga wĩna thire wa hasira gutiri utungata ũngĩkorwo ũkĩheo nĩ SHA Duale akamwĩra ĩhĩ wetiga kũhenia na kũhĩngĩca andũ ona mũndũ ena thire wa hasira no agĩkoragwo akĩheo rũgamĩrĩri wa SHA mũkenya wa kawaida thaa ici ũguo aratigwo akĩyũria no ũraria magatagatĩ ka Mwaura na minister wa ũgima wa mwĩrĩ no tũgwĩtĩkia thĩna ũngĩ haha nĩ atĩ abitha a thirikari ĩno nĩ mahanyũkaga mũno kũgathĩka ndeto nenda-inĩ angĩ makoretwo makĩaria nenda-inĩ cia X arĩa angĩ makoretwo makiaria nenda-inĩ cia Facebook tari mutari wa president wetagwo Moses Kuria ni aroiga gutigakorwo na githurano mwaka wa 2027 na andu ni mararigwo kana uyu ni murugamo wa thirikari ni murugamo kana ni uge wa president William Ruto kana nĩ atĩa ndeto ici ciothe nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno kwĩna kĩmako kĩgiĩ maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate tondũ maũndũ maya matigithia na maundu maya no marathie na mbere muthenya wa iyo tuku maundu maya ni monekanire wega hindi ĩrĩa borithi mahithũkĩire muciĩ kwa abitha wake makia DCP kuri mwena wa Limuru na magicoka makimukua magithie nake uyu abitha etagwo Peter Kinyanjui na arutirwo gwake Limuru thaa 3 cia utuku na arutirwo ni andu mari na ngari cigana na muthemba wa Subaru na no hari na ngari muthemba wa Toyota Prado mutumia wa Kinyanjui ni aregete kuhingura murango ni igaga ndangĩhingũrĩra andu atoyo utuku no borithi kana abitha arĩa monekaga wega ni borithi ni macokire gutua murango ucio mutumia aroiga Kinyanjui kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ ehithĩte tondũ ndamenyaga nĩ andũ arĩkũ marathiĩ ũtukũ kũmwetha na andũ aya ũririkane marĩ na mĩcinga na marĩ matharita mangĩ makuĩte mĩthongorima ya mĩcuma na atĩ maingĩra macokire kuoya mwana wake mũnyinyi makĩmũnyugutania thĩ tarĩ gĩkoro ũguo Catherine Wambui nĩwe mũtumia wa Kinyanjui nĩ aroiga maga Kinyanjui nĩ mamũrĩtie kũrĩa arĩ na ona atarĩ arahota kwaria nĩ acokire kũhũrwo rũhĩ rwa mbico rũhana rwa thitima kwagĩa mbugĩrĩrio nene mũno nyina wa Kinyanjui nĩ acokire kumĩra na agĩthiĩ gũkora borithi aya magĩcoka kwambia gũcokanĩria mĩario na haha niho Kinyanjui onire kaba eneane nigetha nyina mũciari na mutumia wake na ciana matigacoke gũtuĩka nĩ mekũgerwo ngero na hĩndĩ ĩno kũratuĩka nginya mĩcinga nĩ athathũkĩtio tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩambĩrĩirie kũgucĩrĩria andũ nĩ mambĩrĩirie gũka kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mĩcinga ĩgĩtuĩka nĩ yathathũkio igũrũ majirani maingĩ no maroiga atĩ ona no matuĩrĩirwo mĩrango hĩndĩ ĩno Kinyanjui agĩtwo nĩ gwatuĩtwo mĩrango ya nyũmba ciao nĩgetha kũrorwo kana Kinyanjui nĩ kũhithwo ahithĩtwo nĩ majirani Kinyanjui ana nĩ acokire gũthio nake na nginyagia muthenya wa muthi ngathĩti ĩno rĩga ndoĩkaine kũrĩa arĩ tondũ ndanatwarwo igoti-inĩ muthenya wa ira Kinyanjui nĩ youth leader wa kĩama kĩa DCP na haha nĩ hanoneka mũbango ũrĩa wĩho nĩ kwagagia abitha o wothe wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP deputy president wa gatene Rigathĩ wa Gachagua nĩ erĩte president William Ruto amũnyite na amũhingĩre angĩenda na koiga ona anyitwo no egũthiĩ na mbere na gũtongoria andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na kũmatongoria nginya njera Gachagua nĩ aroiga atĩ ona twarwo kamĩtĩ nĩ arĩraga andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa mekũrora na kũrĩa megũthiĩ na koiga atĩ president William Ruto ende kana ndende andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gũtirĩ hĩndĩ makamũcokerera andũ aya nĩ marĩkanĩtie nake Gachagua rĩu nĩ arakinyĩte handũ akoiga atĩ ona angĩoragwo gĩcigo kĩa Mount Kenya gũtirĩ hĩndĩ gĩgacoka kwĩ William Ruto na atĩ ona angĩkua kwĩna andũ angĩ mangĩkorwo magĩtongoria kĩrĩma na arĩa mekũrũgama gũtongoria kĩrĩma matigatongoria kĩrĩma gĩkĩ magĩcoketie kwĩ president William Ruto Gachagua araragia mathiko-inĩ ma nominated MCA wa kũrĩ mwena wa Nyandarua wĩtagwo Beth Wahito nĩ mathiko manarĩ kũrĩ mwena wake na Ngofu gũkũ Gachagua nĩ aroigĩte atĩ kwĩna mũbango wa kũmũnyita Gachagua nĩ arahithũranĩtie kũiga mũbango wa gĩthirikari warĩ gũthogana kũrehe ngũĩ hĩndĩ ya maandamano ma June 25 hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z atĩ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacoretwo wega nĩgetha one harĩa ekũrutĩrio na Gachagua nĩ abangĩte gũkorwo agĩthiĩ Amerika na aroiga kwĩna mũbango wa kũmũgiria gũkorwo agĩthiĩ Amerika nĩgetha hihi maũndũ maya ma kũmũnyita macoke gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra Gachagua oho nĩ arorĩtie gĩtũmi gĩa Kimani wa Ichung'wa
gũcungwo kwaga gũthiĩ borithi gũtwara ũira. Kĩmani nĩerĩga kuga atĩ Gachagua nĩabangĩte andũ a gũthiĩ kũraga ithe, no Gachagua koria Kĩmani nĩkĩ wetereire ndũthiĩ borithi angĩkorwo wĩna ũira ũthitange, na koria borithi nĩkĩ gĩkĩ kĩgirĩtie makorwo makĩoya makinya kana nĩkĩ gĩkĩ matarĩ nakĩo nĩgetha mathitange ekina ĩrĩa monekanire magĩka maũndũ hindi ya maandamano. Gachagua nĩaroiga atĩ mang'ũrĩ ma President William Ruto makoretwo marĩ igũrũ tondũ William Ruto ecirĩtie atĩ nĩekũmwenderia guoya na nĩegũgĩkorwo akĩmũkomereria, na aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe tondũ nĩkĩremete abithaa gĩthirikari bena mang'ũrĩ maingĩ mũno, no akoiga mang'ũrĩ mao matiramwagagia na matikũmũmakia, na no egũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa egwĩka, na no egũthiĩ na mbere na gũcera icigo itiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Kwamba gũkinyia hau nĩngũcoka tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ. Ndũgathiũre mũtambo nĩtũracokereria. Aya, gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation nyambĩrĩria na rũgano rũrũ rwa page 1 ngathĩti-inĩ, no twĩna ndagĩka igĩrĩ cia gũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti-inĩ. Rĩu kwĩna watho mwerũ, no ũyũ nĩ watho mwerũ ũthugundĩtwo wĩna itanya rĩa gũtuĩka mũhĩnga harĩ maũndũ mothe megiĩ maandamano. Thirikari ya President William Ruto nĩkuo makĩmakĩtio nĩ maandamano marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ Gen Zs, na nĩkĩo kũratuĩka rĩu nĩyũkĩte na watho biũ ũrĩa ũroneka nĩ wa gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa kũrũrũngana nĩ kĩaninwo. Ũyũ nĩ watho wa gũtigĩrĩra maũndũ megiĩ mũrũrũngano matigũkorwo magĩkĩka ona kana hĩndĩ ĩrĩa mekĩka magacoka gũtuĩka nĩ maandamano mangĩkorwo me mathatu. Watho ũyũ ũratemanio kũrĩa bunge nĩ Esther Passaris, nĩwe wĩna ndĩtũ ĩno yothe, no ũyũ nĩ watho wĩna maũndũ kĩondo rita marĩa ngũgũka nĩgetha gũtarĩrie baadaye. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ watho ũyũ wahĩtũka, ti kũndũ guothe andũ marĩtĩkagĩrio gũkorwo magĩka maandamano. Nĩ kũratuĩka atĩ ndũbatiĩ gũkorwo wĩ hakuhĩ na bunge, ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩka maandamano hakuhĩ na bunge kana nyũmba ĩrĩa ĩngĩgĩkorwo ĩna igoti. Kũratuĩka thirikari nĩyo ĩrĩũkaga kuga kũgũbatiĩ gũkorwo gũgĩkĩrwo maandamano, na wanyitwo ũgĩkĩra maandamano kũndũ kũrĩa gũtabatiĩ, angĩgĩkorwo nĩ kwaheanwo kũrĩa gũgĩkĩrwo maandamano ũngĩnyitwo wĩna kĩbao, ona ibao nĩ ũrĩkoragwo ũkĩneana iria cia maandĩko marĩa mũgĩkorwo mũkĩoya igũrũ. Nĩ ũrĩkoragwo ũkiuga hĩndĩ ĩrĩa mwĩthite maandamano nĩ mũriugaga maũndũ marĩa andũ managĩrĩra, koguo nĩ mũriugaga maũndũ marĩa mũgũkorwo mũkĩanĩrĩra, na ũngĩnyitwo unĩte watho ũrĩkoragwo ũkĩhũrwo faini ya ciringi ngiri igana rĩmwe kana ũkohwo, kana maũndũ macio merĩ magatwarana. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe, na angĩkorwo mwĩna petition mũgĩka maandamano, mũrĩthiaga harĩa mwerwo mwĩkĩre maandamano, mũgeterera mũtongoria wanyu o hau mwerwo mũkane mũnengera petition. Angĩkorwo nĩ petition ya gũtwarwo bunge akamĩtwara bunge, inyuĩ mũgekĩra maandamano na kũu mũkanĩrĩra mũgacoka mũkainũka. O rĩngĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũyũ nĩ watho ũrathugundwo nĩgetha maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo ma maandamano ma Gen Z macoke gũtuĩka atĩ matitirĩhotekekaga, na tayari ũyũ nĩ watho wĩ kũrĩa bunge watho gũkorwo ũkĩhĩtũkio. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ndeto ĩno nĩ ĩraheanwo ĩgiĩ Millicent Akinyi, mũtumia ũratwarĩtwo Naivasha Sub County Referral Hospital na arathĩnjĩtwo nĩgetha arutwo tiuma nĩ kĩndũ kĩrakũra mwĩrĩ-inĩ waku nĩ ta kagrowth kaũndũ ta kau ũguo. Akinyi arecirĩtie maũndũ mothe nĩ megũgĩkorwo me mahũthũ na maũndũ nĩ megũthiĩ wega tondũ nĩ ararĩhithĩtio SHA na ararĩhĩte SHA ya mwaka mũgima. Thaa ici ũguo wenda ũrigiti na wenda kũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA, mũndũ arerwo arĩhe mwaka mũgima. Ũguo Akinyi noguo aragĩkĩte. Akinyi ona ti atĩ wĩra mwega, arutaga wĩra wa nyũmba, ona mũndũ ũrĩa ũmwandĩkĩte kũruta wĩra wa nyũmba nĩ aroigana na mwĩhoko atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩrigitwo gũtarĩ na ihĩngĩca. Akinyi nĩ akĩamũkĩrwo thibitarĩ na surgery ya gũgĩthĩnjwo nĩgetha arutwo tumor ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yabangwo, no nĩ hacokire kũgĩa na thĩna. Akinyi aiyũria fomu ya SHA na acoka kũmĩtwara wabici-inĩ ya SHA ĩrĩa ĩgũkũ gwa thibitarĩ, nĩho acokire kũmenya hega thĩna. Haha nĩ acokire kũgũthwo nĩ kĩmako tondũ Akinyi erirwo ndegũteithio nĩ SHA atĩ tondũ tumor yake ndĩkinyĩte ya kũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA. He tumor iria makoragwo makiuga nĩ mekũrũgamĩrĩra na he tumor iria moigaga icio matikũrũgamĩrĩra. Ũguo nĩ acokire kwĩrwo erĩhĩre cash kana eterere tumor yake kũra kũre. Erirwo gatuma gaku nĩ kanini mũno, reke gakũra kũre, thiĩ ũkarere nĩgetha SHA ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũkũrũgamĩrĩra. SHA nĩ acokire gũtarĩria Akinyi atĩ ĩrũgamagĩrĩra tumor ya sentimita 3 by sentimita 3, 3 by 3 sentimita, na tumor ya Akinyi nĩ ya 2 centimeters by 2 centimeters. Na njĩra nguhĩ SHA ĩramwĩra we eterera ũtoratorio nĩ mũrimũ, eterera wonje, eterera ũremwo nĩ gwĩka ũndũ, eterera mũrimũ ũkũra kũre, eterera mũrimũ ũgũtindĩke nĩgetha tũcoke gũtuĩka atĩ nĩtũgũkũrũgamĩrĩra. Na hĩndĩ ĩno ya Akinyi ũririkane arĩhithĩtio mbeca cia mwaka mũgima, agacoka akerwo eterere tumor ĩkũra kũre nĩgetha arũgamĩrĩrwo nĩ SHA. Na hĩndĩ ĩyo ngathĩti ĩno raiga ĩno nĩ tumor ĩramũtura mũno, ndarahota kũruta nginya wĩra wa nyũmba, ararĩhĩirwo marĩhi ma mwaka mũgima nĩ mũmwandĩki, na mũmwandĩki arekaga ũguo ecirĩtie mũndũ wake wa wĩra nĩ egũthiĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩ ũtungata wa SHA. Athiĩ akerwo inũka, we inũka weterere mũrimũ ũkũra kũre, tumor ĩyo yakũra kũre rĩu ũgoka. Acio me ngathĩti-inĩ mũthĩ.
Oguo neguo kuri. John Thirikania atene athenithio nĩ ambirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Maũndũ macio mothe nĩgetha tũgĩe na ũhonokio ũrĩa tũkoragwo tũkĩrahĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩagũrirwo thogora wa thakame, Ngai akĩruta mũriũ wake wa mũmwe nĩgetha maũndũ mothe maitũ marĩa mahagũkĩte magĩcokera-inĩ. Ĩno nĩ mĩtambo ya KAMEME FM. Ithuĩ tũtakĩrĩ na ũru. Sisi hatuna ubaya na tuko town twĩ gũkũ gatagatĩ ka Nairobi, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyanĩria mũthenya ũngĩ mwerũ. Thengio mũthikĩrĩrio harĩa ũrĩ, koiga Ngai akũrathime na wendo ũcio ũrotũũra. Ndũkĩreke rĩu tũkwendithĩrie mũthenya mwega, mũthenya wa irathimo, na mũthenya wa umithio harĩa ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ no korwo nĩ hĩndĩ andũ mareharĩrĩria. Ũngĩkorwo na gũkũ nja access twambe twĩgwete. Niĩ ngetwo Gatonye wa MBUGUA men. Niĩ ngetwo Coconut. Nĩ njamba karaũ nengere mwenjerere. Yes, hĩndĩ ĩtarĩ mĩtambo-inĩ ndĩ na gũkũ nja ithaa rĩa thinacara. Ti maita maingĩ ngoragwo weekday. Ithaa rĩa thinacara ndĩ na gũkũ andũ-inĩ. No hĩndĩ ĩrĩa thikũ cigana ũna iria itahotete gũka mĩtambo-inĩ, ta hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga na harĩa Karen mathaa macio ma thinacara, ndũĩ wĩ bara nĩ ũrona andũ nĩguo ngĩmenya thinacara ti rũcinĩ rwa tene. Thinacara ti tene, nĩ gũkĩu. Thinacara gũkĩra andũ acerere. Thaici gũkĩra andũ marathiĩ ta thaa makĩrigwo megwĩka atĩ nĩ gũcererwo. Ĩni thinacara na thaa 11 nĩ ciatige gũtuĩka tene, na arabu gũkĩa ihenya hau. Niĩ ndindamenya nĩkĩ. Ona ndũkanamakie andũ atĩ njũkagĩra tene, njũkagĩra 5. Oi gũthekererwo 5. Ona ciana igĩthiaga thukuru mathaa macio ma 5. Ĩni rĩu maũndũ nĩ tene ũkoraga andũ nĩ marĩkirie. Thaici gũkĩrĩ mũndũ ũrĩkĩtie wĩra, kũrĩ mũndũ inũkĩte. Nĩ akĩhingũrire wĩra na arĩkia. Mũrata wakwa mũthuri rĩu twendanire, mũthuri mũkũrũ ahingũraga wĩra wake ngwĩciria kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ haha Nairobi gatagatĩ ka wĩra wake barabara-inĩ. Agoka na itĩ cia plastiki, agoka na metha ingĩ ikũnjagwo, na metha ikarwo tũnyamũ twana twa mĩnyore, makambĩka mariko harĩa mena twĩtagwo atĩ tũmeko, na ngwĩciria nginya thagiri ndirĩ sure, makambĩka wĩra wa kũruga cabaci. Ũgĩũka thaa 8 ũkorwo wĩ mũkawa buru. No he gĩthaa ũrĩu ũtarĩ ho, na thaa 10 akoe haihũru andũ mararĩa cabaci na ndengũ na kĩrĩa. Nĩ arugire ndengũ na karanga na mboco na chai. Kũrĩ maikara rĩtwa kĩrĩa mathaa ma New York o gũkũ Kenya twĩngĩcanaga ĩgĩkinya thaa 11 mũkawa kambũrwo ũgakũnjwo o nginya rũciũ. Mũthuri wa kĩndũ mĩaka 90. Ĩni nĩ akenagia mũno mũthuri ũcio. Rĩkũnyonia ũcio ngũkũria mũthuri ũcio, na ko ũkaga gĩthaa kĩu nĩ gĩthiaga hau ngoiga ũkũnjĩrwo cabaci. Ĩni ngokaga cigana ũna. Nĩ andũ ta John Philip ũrĩa ũgwĩtĩtie rwĩmbo rũrũ. Aya nĩ andũ a Bucĩrĩ, aya nĩ andũ marahũkaga tene. Kwa sasa nĩ matindĩkĩrĩra biũ. Andũ a Bucĩrĩ mathiaga tene tondũ ndũgagĩkore nĩ icagũrirwo. Akora nyama nĩ igĩcagũrirwo, ndũgũkĩoya mũgoco gũkĩrĩria gatindĩkĩrĩrio rĩu ũthiaga nĩgetha ũgĩcagũre ĩrĩa njega. Na no menya athuri nĩ mendete nyama, koguo ũcio nĩ njũĩ nĩ egũthima nyama nyingĩ mũthenya. Ĩni andũ acio a Bucĩrĩ, a John Philip Kagotho wa kũrĩa Kĩrathimo Bucĩrĩ, kũrĩa Nduberi Wainaina wa Kiwaka, acio othe tũrĩcera hau hake. Ndigĩgĩceria kwambĩrĩria gũkũ Ndagũrĩti, tũthiĩ tũhũrĩte ruti, tũgĩkinya makinya maigana ũna ũnjĩre aca tũcoke. Na he mũthenya wĩrĩ gakuonio nganga mbute na kanyama. Nĩkĩ kire nĩ athuri, no menya rĩu mũthuri hwainĩ nĩ ebangaga aringa cuba igĩrĩ 2 for the road, akoya kanyama akainũka. Wagĩrĩirwo kwamba kũrĩa, nĩ njĩra athuri, wagĩrĩirwo kwamba kũrĩa kanini, tondũ nĩ kũrĩa mũciĩ karugwo rĩ, mũthuri atwaragĩrwo ihĩndĩ, na ndatwaragĩrwo ihĩndĩ rĩrĩa rĩna tombo, atwaragĩrwo karema hiti, mũthuri atuirwo hiti kũrĩa riko rĩ, tũkamba tũkarorwo cumbĩ, tũgeka atĩ ũkareherwo tũtũ tũkahiũkĩrwo. Rĩu yamba ũkarĩaga kagakuota ona waheo twĩrĩ no sawa, no ũgakĩinũka nako, ti ũthiaga kwĩrũkĩra ciana nyama ikĩrĩa nyeni. Mũthuri marorwo. Nĩ amarorwo nao merore. Nao merore. Rĩu ũyũ ainũka na kanyama nĩ mũthuri mwega. Ũyũ nake nĩ mũthuri mwega. Rĩu agĩũka gũitĩkĩrĩra rũĩ rĩ, to athiaga akaringĩrĩra gwake rĩ, ihĩ nĩ ciamũmenyete ageraga hau na nĩ akundĩte kĩndũ, koguo ndangĩmenya nĩ kĩrĩkũ. Cigoka ikahuria kanyama kahĩu akuaga kahĩu. Imagine gatiarĩ kahĩu.
igũkĩruga rĩu nĩ irĩ kĩnũgĩ kĩrĩa kĩahiũragio igathi igakaruga irĩ kũruga na ikamenyera ta mweri nĩ akinyire andũ akĩona ai cimenyerire mũno ici mũthĩ ndiranyua na ithe akĩingĩra hardware gĩthimithia mĩcumarĩ kiro na akĩmwĩra ĩrore nja hago hĩndĩ hago takanyama ĩkarorwo ĩkĩrorio nja kĩhĩ kĩrĩa kĩaguthire rĩ thaa ici gĩcungaga cang'aa na guoko agĩcoka agetha rĩu atĩ agĩthimithia rĩu kiro ta 9 nonya rĩu ndũĩ kiro 9 kũgutha rĩu nĩ kũhĩmbĩria no Ngai nyuma na guoya ndagakorwo nĩ kĩhĩ gĩake na no nĩ possible nĩgĩgũkũhũra aya